ndagĩtarĩ harĩ mĩrimũ yothe itondu gũkũ tũkĩaragia ũhoro wa maũndũ mothe nĩ twakĩrĩa ũhoro wa arthritis no rĩu harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩkoragwo nayo atĩ rĩa mũthia no ĩrĩ kũreherera mathĩna-inĩ ma marũngo hihi ũhoro wĩgiĩ misdiagnosis nĩ twakĩrĩa ũhoro wa mĩrĩre kwĩ mĩrimũ yũkaga ũguo tondũ rĩu mũndũ agakinya nĩ akũinama magũrũ mahana ũguo ikuhohita ona magũrũ mahohitaga tuga kuhohina kuona na hi health seeking behavior wakora ati mundu ucio agathie thibitarĩ ati tondu ni aremwo tu ni kuhuthira moko make nĩ mĩrimũ mĩingĩ arthritis nĩ mũrimũ ũkoragwo goro mũno ũngĩrora kweli cost ya treatment most cost ya treatment gũkĩringana na severity na harĩa mũndũ age ũrĩa economic status yake kana ũrĩa rĩngĩ akĩrĩ na active ũrĩa activities yake na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ no ũngĩrora globally ũrore system ciothe ũrore arthritis rĩ ĩkoragwo na goro nĩ ũndũ ũmwe one ũngĩgĩa arthritis no aremwo nĩ kũ exercise mũndũ aremwo nĩ kũ exercise akorwo ararĩ na cukari nĩ gũthũka ũthũkaga akorwo ararĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo pressure nĩ gũthũka ĩthũkaga mũndũ ũyũ angĩhota bahati mbaya agĩe mũrimũ wa meciria nĩ gũthũka tondũ arthritis nĩ ĩnyitaga hakiri no areciria no ndarahota gwĩka maũndũ macio so nĩ mũrimũ ũkoragwo na goro mũno na nĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩngĩanjia tondu ũrĩa ndagĩtarĩ cegĩgire arthritis nĩ kĩndũ mĩthemba igana hena mũndũ atwandĩkĩra kuuga njeri kutoka kuma Limuru ati araturwo nĩ mũgongo araturwo nĩ maru akaga hinya angahaha thĩ wa kũgũrũ ena shuka ena hypertension na BP ati ĩrĩ igũrũ mũno rĩu maũndũ ma mothe agatoria eke ate njĩra njega mũno nĩ kuga ona ndagĩtarĩ na in this context health seeking behavior the best thing ni ona ndagĩtarĩ na in this context tondu njĩraga andũ njĩra kwĩruo mĩthemba ĩrĩ generally nĩ kũrĩ ruo ũrĩa twĩtaga organic na ruo rũu nĩ rũrĩa atĩ no waringwo nĩ kĩndũ kana handũ nĩ haratura na hau ũngĩhutia nĩho na waheo ndawa nĩ hekwagĩra kana rĩngĩ tũgĩgũtũme kwĩ ndagĩtarĩ cege okorwo nĩ gũcenjio iru rĩgĩcenjio na thĩna ũcio ũgathira ũrĩa mũnene mũno nyonete gũkũ nĩ psychosomatic pain rĩngĩ ũkaigua rĩngĩ ona njeri mũgongo wake ũramũtura tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũrehire cukari nĩ mũgiire pressure nĩ mũgiire meciria nĩ manenehire through this stress ĩno yaingĩha no ĩriuma na rĩngĩ kuma na gũthũkia cukari ĩthũkie pressure ĩthũkie ruo rũgĩkorwo kana rĩngĩ kĩgĩe na depression na mĩrimũ ĩyo so kĩngĩ mwĩra wega nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ health seeking behavior andũ aitũ nĩ njũru na that one no njuge majority andũ aingĩ aitũ no nginya no tũmarute point hau na tũkũmaruta point tondũ one andũ aingĩ na no ngwĩre nĩ kĩndũ 95% ya mũgĩkũyũ aigua ruo ndeciragia ndĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ rĩ aba gwĩciria ika pharmacy karĩa nĩ kahingũre kana ga supermarket karĩa no nyone brufen kana kĩ na abe ahorahorerwo which is okay tondũ angĩkorwo nĩ ũtukũ rĩ no akinyue gatawa aroke kuona ndagĩtarĩ rũcinĩ but however okĩra rũcinĩ aigua gatawa kana karamũteithirie thibitarĩ matikona no nĩ maumano na that same thing goes ũkona rĩngĩ mũndũrũme hinya wa ũrũme no wora through that akajia gũthiĩ supplement ndagathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kũmenya nĩkĩĩ kwahĩtanire pressure nĩ anjia kũrĩo nĩ mũtwe rĩngĩ nĩ pressure maũndũ maya through this ukona health seeking behavior ito igakorwo rĩngĩ nĩ pua mũndũ agĩũka aroka when is too late tondũ agona septic arthritis ĩrĩa ndagĩtarĩ cege kwaragĩrĩria rĩ what happens nĩ atĩ joint ĩno no ĩrarĩka nĩ bacteria ici na we ndaramenya rĩu agĩũka joint ĩyo no ĩrutirwo ĩtherio ĩthambio no erwo nĩ tũgwĩkĩra cuma wona rĩrĩa ũrĩhonerwo maũndũ magĩre rĩ nĩ tũrĩkĩra cuma which was ko nĩ athire thikũ ya kerĩ ĩngĩaheirwo antibiotics na ndĩngĩahingũrirwo ĩheo antibiotics ahone no rĩu end up gũkorwo na cuma the other thing nĩ gũkorwo na ĩno nĩ nyonete mũno nĩ harĩa ona ndagĩtarĩ fulani akerwo gwĩko no tiguo arenda agatenga hau agathiĩ hangĩ mũndũ ũyũ akagĩa nĩ this fragmented akorwo ũngĩthiĩ gwake nĩ pharmacy ĩngĩthondeka mbeca ndawa icio ingĩendio
na nĩ cia ruo nĩ cia nerves na kĩcinyua we ndaramenya rĩngĩ ena cukari ena pressure ena thĩna wa higo tondũ ndawa ciothe cia ruo no nginya igĩciĩkwo nyamũ twĩtaga renal kana hepatic dosing gukorwo ati nduraheo ndawa kiundutho oma ni kunyua na agĩũka kũrĩ we rĩta arenda ũmũcokie harĩa arĩ na ũthondeke higo iria ithũkĩtio nĩ maũndũ maya andũ aitũ no nginya mũndũ aigue mwĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ruo in this ruo ni check engine ruo ni indicator gukwira ha hena thina no ngikorwo ngari ĩ barabara no ona ni yakuonia check engine nayo thio na igana tu thiete mbere ri hari ri koma no igukuraria njira andu maroka gwaku mena thina wa marũngo na magakorwo libido ĩrĩ muno ni nyitana well libido yukaga riria mundu aiguite wega one sukari ni mwega pressure ni njega ndari na ruo ni arakoma wega ni araria wega because anything iragia mwiri no nginya ri affect libido kindu kia mbere kia ba kuguthwo especially hari mundu rume na so ni turamona specifically aria ndirona kaingi libido igithie thi ni andu aria mamenyere mena ruo rwa this tureta psychosomatic pain mundu ena stress mundu ena maundu maingi ruo ruramire mugongo especially andu amena pressure sukari undu controletwo no libido ikoretwo complain yo inene muno thibitari na muno ni iragwa thi where tugithoma tweragwo ni mũrimũ wa andũ akũrũ actually ona yaragwo at age 50 guthie na kũ mbere no libido ni mũrimũ libido ni dalili kaingĩ koragwo ĩ dalili kana gũtoria well libido kaingĩ koragwo ĩ dalili ya gũkwĩra hena kaũndũ to kĩũndũ kĩkĩ ya kuona kĩmwĩrĩ kĩhũthagĩra 60 cents gũtirĩ party na gũtirĩ sense ya mwĩrĩ waku itahuthagira libido ĩgĩũka tino nginya senses icemani no nginya ciothe na cito mucemani touch smell every visual kila kitu ciothe no nginya ikorwo ciĩho nĩguo kĩũndũ gĩkĩ gĩcemanie kũngĩa kĩũndũ kĩragia hau then wona mũndũ libido nĩ athiĩ thĩ ndagĩtarĩ ena mũndũ rauga ndina miaka 73 well niwe agwe ena miaka 73 no equal joint replacement thank you muno jaba ya wĩra na nĩ thank you nĩ tondũ wa kĩũria kĩu joint replacement no ĩkwo kũrĩ o mũndũ o wothe njuge atĩ kaingĩ joint nigetha joint twĩke kĩndũ gĩtagwo replacement ti ciothe ciĩtagwo replacement na ti andũ othe mekagwo replacement koguo no mũhaka tũmenye ũguo na ti kũndũ guothe ũngĩthiĩ gwĩkwo replacement macio nĩ maũndũ matatũ me bata mũno ti mũndũ o wothe angĩkwo replacement ti joint o yothe ĩngĩkwo replacement na ti kũndũ guothe ũngĩthiĩ wĩkwo replacement koguo wa mbere mũthuri ũyũ ena mĩaka 73 miaka 73 ndanauga kana athite thibitarĩ kana no we arakĩũria kana we no kũ joint bata athiĩ thibitarĩ no wa mbere tumenye the grade ya arthritis harĩa kinyĩte ti joint ciothe cikagwo replacement wala kũja kwĩ marũngo kũrĩ rambagĩria kũrĩ irwaru mũno kũrĩ kana arthritis to arthritis nĩ koragwo na grades grade ya mbere nĩ ũrĩa ĩthiaga ĩkambĩrĩria kũimba na thĩinĩ no ndĩanangĩkĩte ya kerĩ gathiĩ na mbere na kuimba ukambĩrĩria kuona o ta ũrĩa kĩratũ wonaga nĩ kĩrarĩka ndira-inĩ na ndikwenda kuga na nĩkĩo kĩrĩkĩte haha ukona nĩ kĩambĩrĩria kũrĩka joint nĩ ambĩrĩria kũrĩka mĩena-inĩ ya gatatũ ukona space ĩno ta rĩu ndehire gaka nĩguo kuona joint ĩno nĩ nyitanĩte ĩno nĩ ta joint ĩna arthritis ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ mahĩndĩ maya merĩ matiagio nĩ kũhutanio na hanini mambĩrĩria kũhutania nĩguo ũiguaga andũ amwe marathiĩ ũkaigua maru nĩ maragamba ũkaigua mena gathauti kangĩ kararuta koguo tekegwongerere ũyũ arauga atĩrĩrĩ haha niĩ ngoragwo na thĩna thũng'wa-inĩ thũng'wa nĩ thũng'wa rĩu nĩ karĩa na ndahutia njiguaga ĩrekanĩtie mũno ti ta kũgũrũ gũkũ kũngĩ na ngĩthiĩ njiguaga thũng'wa ĩkĩgonyoka na thĩinĩ ũcio wambĩte anga hakuhĩ iru atĩ na thĩna ũcio anga wambatĩte nginya hakuhĩ iru
riu ndukire ndugwituonia thongwa riu thina wake we hau we haha thi etago ankle joint aho hathi na andũ aingĩ arĩa makoragwo mena thĩna wa gũkũ haha thũng'wa na mũthirimo na kũrĩa thĩ thĩna wao kaingĩ ũkoragwo wĩ nerves andũ mamenye kaingĩ thĩna ũcio ũkoragwo kaingĩ umĩte mũgongo koguo he bata athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mwega na to ndagĩtarĩ o wothe na nĩguo ndoiga athiĩ kwĩ thibitarĩ njega athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mwega ũrĩa angĩhota to kũmũhe ndawa tu ya ruo na kũmwĩra atĩ kumwira ũndũ ũngĩ nĩgetha amenyekane thĩna ũcio rĩ nĩ thĩna hihi nĩ joint ĩyo ya thũng'wa ĩna thĩna kana hihi nĩ thĩna ũroimana na nerves na kũrĩa mũgongo-inĩ na hihi mũgongo ndũratura no gũkũ thĩ nĩkuo kwĩna thĩna kĩũrĩa ta otogithia tonde na mathaa maitũ marathiĩ atĩ nĩkĩ kĩrehaga ruo rwa gatende atĩ arũgama ihinda gatende nĩ gaturaga thengio mũno nĩ tuonete andũ aingĩ mũno mena thĩna wa ndira harĩa gatende-inĩ andũ aingĩ mũno either nĩ atumia either nĩ athuri na kaingĩ thĩna ũcio ũrehagwo ningĩ no kĩndũ gĩkũ tureta wĩimbu kana inflammation ya harĩa ũguo gatende-inĩ na especially kũrĩ atumia aingĩ nĩ tondũ wa hihi amwe makaritũha makĩria wa kerĩ ona iratũ ici twĩkĩraga ciĩna ndira nene cikarehe thĩna mekĩra iratũ icio kana ũritũ waingĩha makambĩrĩria gũkorwo mena kawĩimbu kahau gatende-inĩ na ndira-inĩ na aingĩ moka ũguo twambaga tukamera thĩna wa mbere ti ũngĩ nĩ tondũ wa factor ĩyo hihi ya gũkorwo mena weight nene kana hihi ũhoro wa iratũ citarĩ njega koguo wa mbere twambaga gũcenjia iratũ tukambĩrĩria gũcenjia lifestyle wa kerĩ no tũmũhe kĩndũ gĩtagwo silicone insoles nĩ kuga nĩ insole wĩkĩraga kĩratũ-inĩ nĩgetha mũndũ ekĩra kĩratũ rĩ gĩtigakorwo ndakagĩe irritation ya harĩa ya gatatũ ĩngĩthiĩ na mbere rĩmwe nĩ ũiguaga mũndũ nĩ arathecwo cindano ya hau nĩgetha harĩa hau hena irritation watheca steroid irritation kana wĩimbu ũcio ũgathiĩ thĩ njĩtagwo Njoki kuma South Sea ngĩdiagnosed na gout ciumia 2 thiru ndinyuaga njohi akauga nĩkĩ kĩrehete gout na ũigua ningĩ ekũkora nĩkĩ kĩrehaga gout atĩ pelvic bone yake nĩ ĩratura mũno na kũgũrũ kuomotho na kuono no kũramũtura kuma harĩa thĩ nginya rũgongo nĩ kuonania andũ matirathiĩ thibitarĩ kana nĩ atĩa tuge atĩrĩrĩ njamba ya wĩra gout to mũhaka ĩrehwo nĩ tondũ wa njohi na nĩ tondũ wa nyama onokorwo andũ arĩa manyuaga mũno na marĩaga nyama mũno nĩo makoragwo mena thĩna ũcio no kũrĩ andũ amwe tondũ gout nĩ koragwo ningĩ genetic gwĩ kĩndũ gĩtagwo uric acid thĩinĩ wa thakame uric acid ĩngĩaga gũkorwo ĩngĩingĩha mũno ĩthiaga ĩgatuĩka crystals cigaikara thĩinĩ wa joint koguo mũndũ nĩ akorwo ena ruo mũno tondũ tu wa njohi kana nyama ya kũhĩhio koguo agĩrĩirwo nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ twĩkaga test ĩtagwo uric acid levels tukamenya cikinyĩte cigana agacoka agathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nutritionist nduta akamwĩra ũhoro wa irio tondũ kũrĩ irio nyingĩ ingĩ na hihi nĩ egũtwĩra thutha-inĩ ciongagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo purine kana uric acid thĩinĩ wa mwĩrĩ wa gatatũ akaheo ndawa na akerwo anyue maĩ makĩria nĩgetha crystals ici rĩ cigathiĩ thĩinĩ wa mũndũ agĩthiĩ bata mũnini nĩguo ndekie ciũria ici aroiga atĩ nĩ njiguaga ruo toes ti ciara cia magũrũ na mĩthia ciara ici na akauga atĩ kwĩ hĩndĩ erirwo atĩ uric acid level it's high akiuga ĩno nĩ arthritis kaingĩ no ĩkorwo arthritis no ĩkorwo ndĩrĩ arthritis na no ĩkorwo ĩna combination ya a nerve component no gĩkorwo uric acid nĩ ĩronekana ĩ igũrũ no mũhaka tũgeka ũndũ ũkũmenyihia thĩinĩ wa thakame na diet na maĩ maingĩ na dawa iria kwĩ dawa imwe ta allopurinol kwĩ dawa ta febuxostat iria andũ maheagwo cia gũcokia thĩ no mũndũ ũyũ athiĩ na mbere na mĩrĩre mĩega na kũnyua kwega kwa maĩ uric acid nĩ thiaga thĩ na akaigua mwĩrĩ wake wĩ mwega makĩria nduta ĩkĩtũke harĩ kĩambĩro kĩa mwana andũ mũtumia atanohanda kana ohanda mwana ũyũ rĩ nĩguo akauma mũgima rĩ tondũ kũgwetaga rĩ abatie kũrĩa kĩ
na kuratuika ati atumia matirenda airetu matirenda kuongithia ciana nyondo ciao itikagwe riu gakora ati kana karanungirithio nyondo meri eri gakero na gya kwibanga gakagorerwo iria ria nyameni no twari tare guthaka no riu maundu macio ni mari affect mwana uyu matuko maria mana kuria thutha ri mwana uyu ni ari hutio ni uria nyina aikarire na nda yake na kana ngithirie mwana ka ndamongithirie undu ucio ni watu wetaga maternal health ya muciari ni very important no umenye atiriri thine wa Africa ri tutibangagira ciana mundu ni gwikora ekoraga ona ungikorwo wi muhiku ti andu ingi mabangagira ciana koguo ri ugakora mutumia uyu hindi ria ohanda na mieri ya mbere 3 ni wekoragwo iri ya bata muno ni twitaga the first trimester tondu ukoraga hindi yo niguo indo nyingi muno cira develop koguo mutumia uyu ni agirirwo ni gukorwo akirora diet yake ri akarora nyamu twitaga the big group vitamins ugakora hindi ria big group citari ho thiini wa mwiri nikionaga mutumia ohanda ni guthia heo folic acid na atumia aria makoragwo folic acid yao ithi ni ukoraga ciana ni maraciara ciana ciena murimu twitaga spina bifida wakora ciana ringi ingi cigakoragwo na kiromo kiria giatukite cleft lip cleft palate mathina macio mothe mokaga ni undu wa nutritional deficiencies koguo atumia aria tumetaga aria me in the child bearing age nimagiriirwo at any single time magakorwo makirora mirire yao tondu mwana uriria arakura ni ta mugunda ungikorwo utari na fertilizer njega kana utaitiririe tiri ucio ungikorwo utari munoru ona maciaro maria mekuma thiini wa mugunda ucio megukorwo maciaro matari na afya no menya ni kuri kindu twitaga stunting ya mwana ni ciana ikoragwo ihomete na stunting yanjagiriria right from hindi no mwana uyu ari thiini wa nda ya nyina na ni ukoraga stunting ikoragwo iri intergenerational no affect a whole generation wakoraga heruruka rwa homire thiini wa mucii muna koguo ri ni affectaga na di affectaga mundu ucio umwe effects imwe ici ni intergeneration thiaga cifuatanite kuma generation imwe nginya iri ingi koguo atumia ni magirirwo mamenyerere kiria mararia mwana uyu hindi ria ronga ri the first 6 months cikoragwo ciri cia bata muno tondu nutrients ciothe cia mwana arauta kuri irio-ini cia nyina no gakora atumia ingiri ona to kuga ati matirenda nyondo ciao igwe ona matirenda kunora ukona mundu ni aruga atiriri nie ndikuongithia mwana uyu reke ndimuhe iria riri ria mikebe nigetha na nie ngoro ndiri on diet nigetha ngoro arenda gucoka uria ari no amenye no nginya wonge to nginya ati wongerere uritu ucio muingi no ni hari changes cira take place thiini wa mwiri waku koguo ri andu aingi kiu nikio kiratuma ukore ciana cina mathina maingi muno ma miri haya andu aria matendaga nginya ciana ciao cirutwo nja ukakora mwana ucio ndagotariwa ukakora mwana na ni wa tauni tuguru tuikarite o twina ricket twina bullets ukakora mwana ucio ena thina wa mahindi koguo andu ni merwo marutage ciana ciao nja cigotariwa ya ithu andu agima mundu ta ithu tubatie guotario ni very important guotariwa ni gwa bata muno makiria riwa ni riega no tigaka gathita kuma thaa 3 hau kariwa kau gakoragwo kari kega tondu menye the wa ngothi yaku ni hari maguta the adiposition ni koragwo na maguta no ni iteithagiriria synthesis of kindu ta vitamin D tondero tuthie tugitirihaga ndiraigua ta ndirenda kuiguithio mwiri wothe ni ubatie kurorwo umetaga full body umetaga ata full body check up yes ni mwiri wothe no agirwo ni gucekwo na mwiri wothe ndwagirwo ni gucekwo riria mundu arwarire ideally twendaga gucekwo riria mundu atari na ndariri
na tuturorwo January kana thaa ici nĩ rĩrĩa time karĩa woneka ũngiuga January rĩ in an ideal calendar year rĩ nĩ ndũngĩona andũ aingĩ tondũ nĩguo maracokia ciana thukuru niĩ wangiuga kaingĩ magĩcekwo December tondũ nĩguo expenditure pain ĩkoragwo ĩ thĩ biũ tondũ nĩ wakĩmenya mathigũkũ moka na maũndũ maingĩ but nĩ kwagĩrĩirwo nĩ mũndũ akorwo agĩcekwo mũndũ ũyũ rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo tugaga rĩ athiĩ thibitarĩ agĩcekwo weight agĩcekwo pressure cekwo cukari mĩrĩre eretherwo nĩ especially adult nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra mwega mũno tondũ mũingĩ mũno tondũ you are what you eat ndũngĩkĩ expect ũtinde okay mũndũ agĩ expect atinde akĩrĩa mĩgate atinde akĩrĩa ithatha butha samosa na ke expect nyingĩ mwĩrĩ wake nĩ gũgĩkorwo hiana mũrũngarũ gũtingĩhoteka then mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩcekwo cholesterol nĩ agĩrĩirwo gũcekwo calcium na vitamin D especially atumia arĩa maroka gũkinyĩra menopause tondũ ĩyo yathiĩ thĩ osteoporosis kũrĩa mahĩndĩ mathũkaga no ĩkũrehe thĩna nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩcekwo indo ta thyroid nĩ affect metabolism thakame yake ĩikarĩte atĩa mathugumo maikarĩte atĩa nĩ maũndũ maingĩ mũno magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcekwo na nĩ ingiuga ideally mũndũ acekwo rĩrĩa atarĩ na ndariri na harĩ mũthikĩria ũyũ ũkũragia ũhoro wa ĩtagwo fibromyalgia normally arthritis affectaga joint na fibromyalgia joint ti mũrimũ wa ti arthritis ti form ya arthritis ideally ino ĩkoragwo nĩ mũndũ actually tumĩtaga diagnosis of exclusion nĩ kuga mũndũ nĩ aceketwo indo ici ingĩ ciothe tondũ nĩ ciaga rĩ agaikio ena cluster dariri gĩkundi kĩa dariri kĩrĩa kĩraikara ta fibromyalgia na ĩkoragwo arĩ mũndũ araturwo nĩ ciĩga ciothe nĩ aranogerera mũndũ ũyũ rĩ nĩ ahetwo ndawa na ruo rũrũ rĩtironeka nĩ aceketwo indo thakame agahũrwo mbica gũtirĩ kĩndũ kĩronekana no mostly fibromyalgia ndĩnyitaga joint ĩmwe specific kaingĩ thiaga across the board na kũrĩ treatment yacio no nĩ ĩkoragwo very frustrating tondũ nĩ involvaga specialties nyingĩ na no nginya ĩkorwo rĩngĩ to brufen tumaraheo there might be even irio marĩrio ũhoro wa irio maheo ndawa nyingĩ ona ikũnyitithania to some extent cia nerves na rĩngĩ nginya cia meciria ihũthahũthie ruo ndero ũkoragwo thibitarĩ itũ ĩkoragwo rwaka wahĩtũka harĩa wahĩtũka rwaka stage ĩtagwo kahigo rorete ndenderũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center na nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center rwaka na namba itũ ĩkoragwo 0722 150 620 150 620. Thank you Ndagĩtarĩ Ian Chege Mwangi nawe kiugo kĩa mũico tũrakũra mũkoro. Thank you muno nĩ tondũ wa session ya Inoro na nĩ tondũ wa thikĩrĩria itũ especially arĩa moimĩte Western andũ agĩkũyũ na Mobi moimĩte Western North Rift Central Rift South Rift tũkoragwo twĩ harĩa thibitarĩ ya St Luke's Orthopedic and Trauma Hospital na tũkuga maũndũ ma mahĩndĩ na maũndũ ma joint we are the home of joint replacement na jokere njuge we are the home of joint replacement otoria ngugite hau mbere ndũngĩcenjerio joint kũndũ guothe especially a shosho na gukaito andũ arĩa marĩ akũrũ mamenye ũngĩenda fio okorwo joint yaku ti njega ona hanini ukakũrĩa Eldoret twĩ kũu under the leadership of Ndagĩtarĩ mũno etagwo Dr. Lelei who is the father of arthroplasty nĩ gũcenjia joint in this country na timu itũ nĩtũhota gwĩka joint replacement cia okorwo nĩ haha the shoulder the knee the hip the elbow koguo nĩ ngũria mũndũ wothe angĩkorwo hinyarĩtwo joint yake nĩ hihi nĩ thiĩte handũ na ĩkarĩka makĩria rĩ nĩ okay ona ithuĩ tũrĩ Facebook St Luke's Orthopedics and Trauma Hospital na angĩenda gũkorwo hamwe na ithuĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 150 346 0728 150 346 no ria tukoragwo ni ngoragwo nyumite Western na ithuĩ tũrĩ andũ a Mulembe ngugeithia aciari aitũ akũrĩa Murang'a nĩ ngugeithia atungatĩri othe a diocese ya Murang'a South me kũrĩa Maragwa na ningĩ ngeithia fraternity ya St Luke's na andũ othe akũrĩa kũndũ gwĩtagwo Eldoret nĩ ngatho makĩria. Thank you nawe nduta mũnio kiugo gĩaku kĩa mũico na ũkiuga ũhoro na kũrĩa gĩkora.
tukirekereria ri ni gwenda kwira muthikiriria ungiaga kuria irio ciaku tari ndawa ukaria ndawa ciaku tari cio irio koguo andu marore mirire yao muno na otoguo njugire ni njokete kirathi njamba ya wira guthomithia tondu thutha wa kuruta wira ri ni wega gucoka na kunacha these young ones kuria thukuru wa the Nyandarua National Polytechnics o uhoro wigie mirire kuria Nyandarua ugithie na Nyahururu hau Njororoko iretagwo Nyandarua Institute it was upgraded riretwo National Polytechnic riretwo the Nyandarua National Polytechnic ya guku Nairobi riwe hana teo koguo gakora ginya okorwo ni courses ni ciongereirwo no gakora ginya generally ni upgraded na magakorwo mari TVET compliant koguo ciana ni cirathomithio maundu megie skills muno na ndikuria Thika ndiraga na maundu ma mirire na muno ni ngoretwo ndina bias ya diabetes reversal na remission and uhoro wa arthritis koguo mundu wothe ungienda kunyona Facebook ine ndekuo Nduta wa Munio ungirora ukore ni Nduta wa Munio profile ucarie page itagwo Nduta wa Munio Demax Nutricare andu a Nyandarua ri tutigugicemania kuria institute na ni ngatho muno na njokerie ngatho andu a Royal Media ona ni gukorwo mari na the interest ya thikiriria at heart kumarehagira experts nigetha andu matige gukorwo magithie na a lot of wrong information and misinformation uhoro wigie ugima wao wa mwiri. Asante ne joe hida ule gino aiturehera miji na idogo no waru toka ngatho muno tumana ndagitari Kirothia Njenga na ndagitari Nduta Munio na ningi ndagitari Ian Chege Mwangiri no tabarira itu ya omothe ithagu ritu muthenya wa mothe makorosai 3:14 na 15 mbere ya maundu macio mothe ri onanagia wendani tondu niguo wohanagia maundu mothe magatwika magiriru kuna reke ithayo uria Kristo aheanaga umutongoragie mugitua matua manyu ni undu thayo ucio niguo Ngai amwiteire tondu muri o amwiri umwe na mucokagie ngatho gwaini tukorwo twina ndagitari hamwe na Michael Njenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa radio ino mwenoroki wa studio A twina Win Rose Wangui. Win we mwega de mwega muno makiria na ni ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo na tabarira njega guo ndaikaro haha ndathikiriria ona ngikorwo ndikiri na thina ucio wa mahindi no ndakiohega kaundu na ningigiteithia mundu ucio ngikiogo ni ngatho cia mwanya ndukireke njoe mwaro mwena uyu ngi. Asante. Thengio muno mwiroreri wa Inoro TV ndirakugeithia muno na ngakwamukira ngihoka tabarira ya Kĩmũrĩ ni yakorwo gikumirikira wega uhoro wigie mirimo ya mahindi na nwakorwo nginya ugitauka uhoro wigie mirire uria uragibatara gukorwo ukiria nigetha ukigacirithia ugima waku wa mwiri wega mwena uyu ungi gugutwara thiini wa mohoro nigetha tumenye ni mariku maregali ura kwa ihinda riri ritwa riakwa ni Win Rose Wangui na kwa ihinda riri ni ati umuthi ni muthenya wa gatatu kuria igoti ria gucokia macira riko ria guthikiriria cira uria wacokirio riko wa kuregana na ripoti ya BBI cira uyu wacokirio riko thutha wa wa kuregana na itua ria igoti nene oni thutha wa igoti nene kuregana na ripoti ya kugarura katiba kuhetokera mendekithia ma BBI itua riria riugire ati ripoti ino ndikinyanire na ikiregana na ripoti ino cira uyu niguo urathie na mbere guthikiririo kigo kwa ihinda riri reke twambe tuthie kuo imwe kwa imwe tuthikiririe maria marathie na mbere riri mawakiri marathie na mbere kuruta mawoni mao. In determining the constitutionality of the impugned provisions, the rules of constitutional interpretation come into focus, providing the guidelines on the manner At paragraph 44 on page 184, this is what the court says. Having regard to the above decision,
I do not find any inconsistency between the provision in paragraph 5 of the second schedule of the IEBC Act and Article 251 of the Constitution. Paragraph 5 required a quorum of 5. What do you make of 43? Paragraph 43. Yes. In the instance case, the petitioner prays for a declaration that the commission is illegal and unconstitutional for lack of quorum as a result of the resignations. The court finds that the alleged resignation was an issue that was neither here nor there and was not proved by any tangible evidence. All right. So what's your bottom line, counsel, on that authority? My bottom line is this, my lord, that the commission cannot say that that provision requiring a quorum of 5 does not exist today because of a declaration of unconstitutionality made by Justice Chacha Mwita on 6th of April 2018, when in fact the effect of that declaration was to nullify or void the provisions of the amendment and not what was amended. And that takes me to the effect or consequence of voidance. And I would like to cite... Sorry, counsel, before you do that. Yes, my lord. It's clear from the reading of Isaiah Kibiwot yes. that the judge considered the decision of Judge Chacha Mwita in Katiba Institute, yes. right? Yes. And the bottom line in Isaiah Kibiwot was that even though there had been resignations, the IEBC could still conduct by-elections, etc. Indeed, my lord, and I do not have an issue with that. And all right. The reason... That's fine, that's fine. So my question is, if IEBC, through no fault of his own, has 3 commissioners, and the court has held without appeal that they can conduct business of by-elections, why can they not conduct the business of verifying signatures? For this reason, my lord, the comfort that the judge had in allowing the commission to conduct business of by-elections was specifically because by-elections, and she said so in her judgment, by-elections are not a matter that the IEBC has to make, requires decisions of the commission on. They are regulated by legislation. In this case, and it was conceded before my lords and my ladies, that there is no legislation governing the collection, verification, and presentation of signatures for a popular initiative. So that comfort that the judge had in allowing the by-elections, the IEBC to conduct the by-elections, was based on the presence of legislation governing that. But in this case, there is none, and that is an issue that has been conceded before this court. Counsel, do I understand you to submit that the formulation of the administrative guidelines that eventually were used or was used to verify is a question of policy? Indeed, my lord. I will therefore, because I feel like the bench is on the same page with me, I will not take too much of your time. I will just lead you to Cooley Thomas, Professor Cooley Thomas, his treatise on the constitutional limitations which rest upon the legislative power of the states of the American Union, and this is at volume 1 from pages 2 to 36. And I will just request, my lords, that you look at the consequence of declaration of unconstitutionality at page 36. And this is what it says: and what is true of an act void in toto is true also as to any part of an act
which is found to be unconstitutional and which consequently is to be regarded as having never at any time been possessed of any legal force. Sorry, that is page 36 of volume 1. Thank you. And I believe, my Lord, that is why the judge and the parties were still adjudicating the quorum at 5 in Isaiah B. Watt long after the amendments had been declared unconstitutional by Judge Muita. I'll proceed, my Lord, to the role of the IEBC in verification of signatures of supporters of a popular initiative, and paragraphs 710 to 763 of the judgment deal with this, includes the findings and the declarations 11, 12, and 17. Council, can I request that you start on that? You have 15 more minutes to go. At this juncture, we take a 20 minutes break. You come and start on that issue. Absolutely, my Lord, I'm obliged. Precisely after 20 minutes. Much obliged. Muroreri wa Inoro TV cini riboti tuguthi na mbere gukumenyithia ona thiini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho kwa ihinda riri reke nyambe ngutigire hau wambe wamukire tabarira ingi thiini wa Inoro TV tucemani wona shehada thamu waja thiini wa mohoro ma Inoro miaraho njitagwo Winrose Wangui tukuonana.